Pacific Waves Radio. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Ya bere naga kuigana naga musamo beduga kwegoro tondeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu nimwe iheo cianyu kuma haria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwembere eni uyu getwo Jinlea. Jinlea ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thiini wa America, thiini wa itura ria Seattle, etagwo Pacific Wave. Ngai akurathime ukimithikiriria, ona we thikagiriria uguo thikagiriria, tukarathimagwo hamwe nawe ndukiendwo ni Ngai. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, daika 10 kuma Matu Town, cia muigana wa 50 by 100. Thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 100 urehe 285. Broti ici ni kuhirio ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigania na Safaricom Customer Care, room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta Shiaraya. Pacific Waves Radio. Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Ya bere naga kuigana naga musamo beduga kwegoro tondeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu nimwe iheo cianyu kuma haria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwembere eni uyu getwo Jinlea. Jinlea ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thiini wa America, thiini wa itura ria Seattle, etagwo Pacific Wave. Ngai akurathime ukimithikiriria, ona we thikagiriria uguo thikagiriria, tukarathimagwo hamwe nawe ndukiendwo ni Ngai.
Gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Hallelujah. Ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, Nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, nyeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, Nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, nyeretio ta thahabu nĩnĩmbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka, Macigĩrana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya ĩ, gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. ĩni ũguo. Haya. Ĩni owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho, na njathĩkage, nayo kĩnyũmĩrĩria mũnyaka-inĩ. ĩni owe wathĩkagĩrwo nĩ rũhuho, Ndeithia ngũrutage na njathĩkage, nayo kĩnyũmĩrĩria mũnyaka-inĩ. Gũkĩrekage gwĩtagio gĩtĩĩga. mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka, Nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya ĩ, gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. ane ũguo. Eli. Gĩtũ-inĩ ũguo. Na niĩ ndikĩrĩ ũndũ tiga nĩ ngwĩhokire. Tiga ngwetereire, tondũ wehokwo nĩ wĩhokekaga. Matũmĩra tha nĩ ndaigania. Niĩ ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwĩhokire. Tiga ngwetereire, tondũ wehokwo nĩ wĩhokekaga. Wakumbatũrĩra tha nĩ ndaigania. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka, Wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya ĩ, gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. mũrũgi ũguo tũinĩte. Haya. Ĩni ũguo. Ĩni mũndoreria tũra ũndoranĩirie. Gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ĩni mũnyũmĩrĩria ngiragia maithori. Gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ĩni ũkĩrũgamia ndũngĩrũgamie tuĩ. Gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ĩni mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka. Wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ĩni mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka. Wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Aniĩ ngũgũtegera ngatho ngenete. Gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka. Wacikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri, makinya makwa maigĩte haraya, gũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga. Ĩni. Nĩ ngwĩyara. Ĩni ũguo.
matigiola Ani nekwe ahora nekwe ahora merigo yothe meritu nigetha hote gutonya Jerusalemu nekwe ahora merigo yothe meritu Twe ahora Ogo Erie Edigo tirio que otago tonya Jerusalem Na kwa tirio que otago tonya Jerusalem Sona itimo baruine siake akira mae baruine ona thakame ona ebere baruine siake auteragia meya mone magathira ni mwana ni ale sona itimo baruine siake akira mae baruine ona thakame ona ebere baruine siake auteragia meya mone magathira Go
njokagia ngatho ngwatanĩro ya ũtũũro wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutia ũhoro wa na kũrũĩrĩra haiya Nĩndakamũhoera
nyingĩ ahaiya hinya wake Ngai nĩtha ĩni wagũra nguo njerũ ĩni hinya wake Ngai nĩtha nawe ndũkone hinya waku ahaiya hinya wake Ngai nĩtha tũrũge ũguo
Gongo hanini. Kayo ya toreda. Haya. Netuoneka hina wako. Enigai nitumenyete hinya waku. Jehova nituonete ũhoti waku. Mwathani nĩũgeretie ngoro citũ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai nĩtũmenyete hinya waku. Jehova nĩtuonete ũhoti waku. Mwathani nĩũgeretie ngoro citũ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ĩrĩa inene rĩkuonire rĩkiura. Yorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Marĩte ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Murumo wa Kilosho, coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out. Agĩtũrĩra mwana ndagakue. Mũtutũri wa ithima werũ-inĩ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Nawe nĩwe warĩ na Ngai werũ-inĩ. Agĩtũrĩra mwana ndagakue. Mũtutũri wa ithima werũ-inĩ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ĩniria inene rĩkuonire rĩkiura. Yakũigua ĩgĩcoka thutha. Marĩte ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai ũrĩa tũrenda nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũrĩkũ? Haya. Ĩnieri andũ sarurai. Akorwo nĩ Baali tũmũtungate. Akorwo nĩ Jehova tũmũgoce. Wee nĩwe Ngai ũrĩa twathura. Ĩnieri andũ sarurai. Akorwo nĩ Baali tũmũtungate. Akorwo nĩ Jehova tũmũgoce. Wee nĩwe Ngai ũrĩa twathura. Ĩniria inene rĩkuonire rĩkiura. Yakũigua ĩgĩcoka thutha. Marĩte ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai ũrĩa tũrenda nĩ ũcio. Nĩwe tũrenda Ngai. Tũtirenda ũngĩ. Ngai. Haya. Hey. Firaũni akinyĩra Isiraeli. Jehova wonanirie ũhoti waku. Mũthondeki wa njĩra njĩra-inĩ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Firaũni akinyĩra Isiraeli. Jehova wonanirie ũhoti waku. Mũthondeki wa nyamũ iria-inĩ. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ĩniria inene rĩkuonire rĩkiura. Yorodani yakũigua ĩgĩcoka thutha. Marĩte ihiga rĩkoima maaĩ andũ aku makanyua. Wee nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Ngai. Akĩrĩwe tũrenda.
kegoro ikamotiga kinya toimani Nina morata sana yake atena kemia toe rere tamoi aete kedo kega kegoro ikamotiga kinya toimani Anina etekedo kega kegoro Nina kemekera ile sakayo Oero meya de kedo kega Ule nafu na kule vena Ekedo kega bio Okea Na hapu na vera Nene menyete otazakaro Keate kwekedo kega besiame Orea venakyo ena munyaka Nodoni aireiro igai matine Nilire kweduma nyona goderi Emane na moka nyona na miago Edige tigera imakania siane Etanionaga Akene tekedo kega kegoro Enakionekera inezakayo Oero meya nekedokera Urebabu na kurifena Erere datuire etetietira Ewende gondire jira ya moyo Akero akemulekera Ikamotiga kinango imani Anina tekedo kega kegoro Enakionekera inezakayo Oero meya nekedokera Urebabu na kurifena Ayo Kegoroma Kegoroma Meke Enine menyete otazakaro Akenya etekedo kega kegoro Anene tekedo kega kegoro Enine tekedo kega kegoro Yes. All right. Thank you so much. We're Pacific Wave TV USA. Nikaida kage twacokere nigetha tuko tukinyitanira nawe wambere tugaga wewe mundu murathima ni gukorwo kwi how tuned twi nawe ni general receive blessings iliona ndungata cia Ngai cigikuhe tukenaga muno ri wanyitanira na ithuĩ ucio no ndu wa bata muno ko twi nawe na nikio nguragia na gitio nyambe gukaribishe by the way kumura twatigania nginya riu twacemaria kahinda kage ndiramenya ni Ngai mwega tondu kuri ingi twatigania nao na tutirikite gucemania nao nowe Ngai ni akuigita hau na akanjiga na akaiga ndungata cia Ngai nigetha tuko tukinyitana na uguo ni undu wa gucokeria Ngai ngatho haleluya asante sana nyambe kukaribisha na ngori na gitio wabe thikore mwena wa YouTube turaitata Pacific Wave TV USA make sure no subscribe no share no comment and no like na ginya no invite 25 friend nigetha tuko twikura twi hamwe gwira go subscribe nikio kindu gia bata no gatap ka getagwo notification bell nigetha hit the show to live ugakora mundu wa mbere gukorwo notified ate ndungata cia Ngai kure mena wa YouTube ni twigira na riu tuka nigetha tuko tukurathima na tuga ni murumo wa kigoco kure mwena wa Kenya tuga ni 6 pm na guko mwena wa Siaro tuga ni 7 pm wako kinyitana na ithu tuga ni 7 am wako kinyitana na ithu nigetha maundu makoma maikarite uguo ndamenya maigira kure na niguka guthoma your comment indatare haya no na tugithia na mbere nyambe ndogere ndungata cia Ngai muri andu arathime by the way I like kigoco ni kiani bamba ucio nundu afata muno gukorwo twi na inyue ni mweka wega ndamenya mwe feel mura feel fresh na metoi fresh fio
no tataru na kora gwito drika na baba ito ni aregeta ko ni meregeta ni marwite na mundu na mwendu wa bushiri atumanite so no misunderstanding wako do understand mundu uri onge ndirikanaga baba ito atumanite agathie akauga ati agatuma wa last born akamwira atire uthi haria bushiri-ini umuri kena mutu mwega wa mburi nako kaga last born gakinya ari gathi haria bushiri-ini gakoria atire ndorio ni baba ngoria kawe na mutu mwega hende mundu wa bushiri mace maina baba barere ari hau ni misunderstanding ruda mulia kama mwesa mwe fresh diamani ndamenya ni understand ora drama yani eni ndame ogwa bana de giuma hau kai ka ulika utheti fafa awala sibone hori fafa ba joru muno na no enda buchere ule mako mahana ne koria na ne no ogwa language ita ne ko misunderstand language ati thiorie kana amutumite muto wa mburi no ya thuri menda guikara makiriaga gutu ki uguo riu no ke ore athirie koria ndorio ni baba ngorie kana we na mutu amwe mwega. Anyway, thank you so much. When I YouTube trade at Pacific Wave TV USA, unakura mwana wa Facebook no Pacific Wave TV USA, TikTok Pacific Wave TV USA. Wako wagikinya kore nigetha maundu mako magiririe uguo ndirahoya na gitio uthi kuria nigetha tukorwo tukinyitanira na maundu mako magiririe uguo atiriri muthenya umwe soldier before the second world war kware soldier na soldier aumite bara-ini bara ni ciarwagwo ni mabururi maingĩ muno na aumite bara-ini akore mwena wa Russia athiete ko gicagi-ini ri nicemanirie na rori rori agithie riu ni live athiaga live agicemana rori yakuite andu ingi muno mari akuo na akiona gicagi kiao kiaihũrie ndogo uguo definitely wa mbere akiamba ki understand ati ni magomeirwo ni thu so akuhĩrĩri harĩa ri athi arora kirori-ini kiria pile cia andu aria makuite ri akiona iratu aramenya akiona iratu ici ni ndiciũĩ na arogwo na iratu ici ni ndiciũĩ ri akirisikia mwira aboguthuke mucii wa mbere reka mutumia na ciana mesa no atanakinya akiamba agicoka athi arora wega akiona mundu uri na iratu iria aramenyaga ari mutumia wake niguire muno discourage no akira thigari ici mutigathi kom tondu rumenye hindu andu mwagwa mathi ko mekihoba akira thigari ici atirire nengerai uyu thii ngamuthike na gitio ri arutirwo makiona kumbe ona ndakwite pio yes ni affected no ndakwite pio makimutwara thibitari agikirwo first aid na agicoka wega na thutha wa miaka mingi kana thutha wa miaka mingi ritari ni ageire ujauzito kana nyitrenda na agiciara president wa Russia no twita Vladimir Putin muthenya wa muthi gwenda kumwira atiriri nona Ngai augite muthenya waku timokinyu Ngai no akoragwo na final say muturire-ini waku so never give up my friend Ngai no akoragwo na final say muturire-ini waku ndenda gucokeria Ngai ngatho na nindirakurio na gitio make sure no athi kure mwena wa YouTube Pacific Wave TV USA make sure no subscribe no comment no share no like no invite 25 friends ngetha tukorwo twikora twi handu hamwe nindiramenya tweharirie guthi break ngetha tugicokereria maundu makorwo magika atia makibambana na that producer as we go break Ngai ya murathime don't forget to invite 25 friends umuthi ndendo 25 per each per person nigetha tukorwo twikora tugicokereria maundu makorwo mabambite namna that blessings let's go break tugicokereria twendere na part 2 twende. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta. Shiaraya. Pacific. Shewa ikeno. Pacific Wave. Ayage makaro merera. Pacific Wave TV. Wokone Pacific Waves TV. Ya bere naga kuigana naga musamo edoga kwegoro todeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu nimwe iheo cianyu kumo haria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwembere ini uyu ngetwo Jinlea ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thiini wa America thiini wa itura ria Seattle itagwo Pacific Wave
Ngai akurathime ukimithikiriria ona we thikagiriria uguo thikagiriria tukarathimagwo hamwe nawe ndukiendwo ni Ngai. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda. Twina broti Matu Kivandini, Masiga bypass, ndagika 10 kuma Matu town, cia muigana wa 50 by 100. Thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 100 urehe 285. Broti ici ni kuhirio ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers, kurigana na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Wahambanati, wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Wahambanati, wahambanati, oh wahambanati, oh wahambanati, siyabonga. Siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga gonyama yezulu, siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga, siyabonga Jesu, siyabonga gonyama yezulu, siyabonga Jesu, siyabonga. Twarana naidwe, Jesu twarana naidwe, Jesu twarana naidwe, newega. Twarana naidwe, twarana naidwe, Jesu twarana naidwe, Jesu twarana naidwe, newega. Neho yarito, twarana naidwe, Jesu twarana naidwe, that's yours, Jesu twarana naidwe, aya. Oh, twarana naidwe, Jesu twarana naidwe, twarana naidwe, oh, twarana naidwe, twarana, Jesu, newega muruthi wa Juda, newega Jesu, newega Jesu,
wa Juda tega teso Can I go on a little more? To take a china to a gobble. Hallelujah. Shanga ibito twashinaga tugetwala nagongo na matino mbele yake tugekongo yagera nikumenya tureore twahota jakomoinera twigobo twaineganya boshanga ibito boshanga ibito twashinaga tugetwala magongo na majino mbele yake tugekongo yagera nikumenya tureore twahota jakomoinera twigobo aimotoe kaibito aimotoe ma Boshanga iwito negokora ere moyo ahota te como inera akaimoto kaiwito aimoto oletarie boshanga iwito negokora moyo twahota jakomoinera sigo namasotige hota hey haya nyeboshia kalvito na igongona nene moyo nyeboshia kwa sirena na sireoira Boshanga iwito twashinana sireoira yamame
twacinaga tũrĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũndũ wa mũndũ ohorete nĩ mohore tũtire kaĩ moto Ngai witũ kaĩ moto Ngai witũ nĩgongona ĩrĩ muoyo wahotete kũmũigĩra twĩgo moto oya moko maku na igũrũ ũrie Kona kumwira ni wega mwira tu ni wega ona ihinda rĩrĩ andũ maragerera maĩ-inĩ maingĩ na magakuo nĩ kĩguũ no Ngai no atũmenyereire guoko gwake kwĩ igũrũ ritũ
Otire monena take. Ine tore kenere
Inua mkono wako mwambie Bwana unastahili. You are worthy Jesus. You are worthy Father. You are worthy Jesus. Ramaya terere sakaya. Oh, gara yako. Ekara bashenararia. Nyodo wa. We monene gai. Bwana mwambie nasa ogaro yakwa ikayanderere mayanari bashekatarie ikayareo garo yakwa nodo bere ya mwana ni mwana ni agere Makaya re boshanara. Oya wako wako na igoro mwana negreire. Angaro yako. Just give your worship to the Lord. Just open up your mouth and worship the Lord. Just take this 1 minute. If you speak in tongues, you can speak in tongues. If you are able to glorify the Lord with your tongues, just worship Jesus, we worship your name. We give you praise. Somebody left the name of the Lord. He is faithful. He is wonderful. He is glorified. He is mighty. He is Rekayasari Oshakaya Zenamo Kasaye. Ribazekaya Samayanda Koyare Bosaya. Makera Bosakaya Teresa Kaya Bosia.
much mwerore wa Pacific Wave TV USA tugakwira guku nikuo onaga irathimo guku nikuo receivaga tuane grace guku nikuo urutagwo kuma level imwe gutwara level ĩrĩa angĩ nĩ tondũ ndungata ici tunacio hana ndungata ndathime nĩ ndungata irakũrehera kĩgoco na worship ĩrĩa yagĩrĩire hallelujah Ngai nĩ mwega hingo ciothe tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na rĩu nĩ ndĩrona kumana twanjani nawe tugakinya gĩtagata na rĩu twĩkĩrĩkĩro ũguo Ngai wa muone mwega mũno wa mbere njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe atĩ he mũndũ mwanjĩrire atĩrĩrĩ by the way friend of me akĩnjĩra kaba gũthi kahora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kaba ũthi o kahora na ũthi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũkĩra gũteng'era na ũthi na the wrong direction ũguo we gũkorwo wĩ haha rĩ wĩna njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩkĩo wetĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ o kahora nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ndamenya nĩ ũndũ wa mageni ndona nĩ mũingĩrĩte mũno kũrĩa mwena wa YouTube mũreta na mũkauga atĩ nĩ mũrenda muonekane me mtaa mwina di area ũcio nĩ ũndũ wa kwĩgunĩra na kuga wewe mũndũ wa bata thank you so much nĩ ũndũ we gũkinyĩte hau mwena wa YouTube na ũkajoin ndĩrona mũingĩrĩte na hope ũraingĩra no ga subscribe hope ũraingĩra no ga subscribe no ga share no kera andũ meke atĩa ma comment kuria Josephat akauga tuned arauga hapa sawa ni kudansa na dance yeye imemshika kumshika Caroline Jerry oyo tugaga nĩ witũ kuna arauga tuned kĩgoco mwaki na nĩ mũramũrathima mũno okũrĩa guothe mũrĩ he ũngĩ ereta Lois Liz arauga kũrĩa mwena wa Somalia na arauga watching okai muone thank you mũno Naomi Gene official Naomi Gene negene arauga hallelujah to the king nage kwa ni murathima muno Simon Richo the short MC with big voice arauga baraka sana heogereta ta Grace Kamejo ni Kamejo yo arauga enjoying kigosho from California all the way from California heogereta Grace Kamejo bado gashoka kauga keep up the good work great team more anointing heogereta ta Dadson Mogo Maina ni Dadson Mogo Maina akauga blessed sana Grace Kamejo bado agashoka kauga market your outfit designer please oyo haha neke oyo haha nekũyaria nekũyaria na ngĩingĩ ndona mũraingĩra mfujo by the thank you so much nĩ ndauko me tuned tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kuma retwo jeni nawe na nginya rĩu tũrona twĩ hakuhĩ kũrĩkia gĩbindi gitũ no ndigĩrĩte twarana hihi mwana waku ndungata na maingĩrĩte no kĩmarĩria wow thank you yes all right Kenya all right yes twetere hallelujah karibu sana pastor yes okay noted Willy Wanjeri all right karibu Esther karibu sana Ikonya endelea kukonya yes ndugakonya mitambo na signo all right nĩ mathira nĩ ũndũ wa mathaa thank you so much na tũkamera mwendelee gũsubscribe na gũshare na comment na kuinvite 25 friend nĩgetha tũkorwo tũgĩkũra twĩ mũciĩ mũnene tũgĩtaga ta Pacific Wave TV USA kũrĩa mwena wa YouTube gakwĩra pia kũrĩa mwena wa Facebook tũgĩta ta Pacific Wave TV USA nĩ wega ũgakorwo ũgĩkinya kuo like kwa comment na ũgashare atĩrĩ ndungata cia Ngai nĩ kũrĩ andũ me mũnyaka nĩ kũrĩ andũ makona kismart hau mbere nĩ ngũmwĩrĩte Ngai ataugĩte mũthenya waku nĩ wakinya Ngai no akona final say we agree on that he mũirĩtu wĩtagwo ta Violet Joseph ũyũ arutaga wĩra na kambuni ya meri ĩtagwo ta Starline Company kambuni ĩno nĩyo yakoragwo na meri iria ciũĩkaine mũno thĩinĩ wa thĩ when you talk about Olympus Britannic na Titanic ciaonagwo nĩ kambuni ĩtagwo ta Starline Company Titanic na Olympic ciothe no rĩu hena ũndũ wa magegania wahepania na Violet Joseph na handenda gũkuonia ũrĩa Ngai augĩte nĩ ihinda rĩaku Violet Joseph ambiri kũrutĩra na meri ĩtagwo Olympic na ĩyo yakuaga nako before the World War II yakoragwo bado yakuaga andũ gũtwara through across Pacific na mũthenya ũmwe nĩ agĩire mũtino
na igisink na andũ aingĩ magĩkua Vale Joseph akihonoka nwanyita ahonoka na thutha kisanga kuu kuhonoka ri akiore ngine kambuni-inĩ tondũ aruta wĩra ta nurse na andũ aya makĩruta gũteithĩrĩria andũ meri-inĩ akiwacoka rĩngĩ akirutira rĩu kĩrĩa gĩeta meri yetagwo ta Titanic na ndikwenda kwari muno horo wa Titanic nĩ mwĩ 1912 nĩguo yasinkire ĩgĩsink na ĩkĩũraga andũ over 1500 no the funny thing Vale Joseph wale wa andũ arĩa bado mekire atia matakuire later akiomba no ni the same company na akihowera kambuni-inĩ kana meri-inĩ yetagwo Britannic na the same thing happen na Britannic ĩgĩsink na ĩkĩũraga andũ aingĩ muno but Vale Joseph agikatia akihonoka rĩngĩ atiriri Ngai augite Ngai no kona final say ya muturire waku by the way so sometimes to heaga worry mundu mwe ni atuga atenga heaga ngoro thinaga ndirari kana boru withinikaga niki mundu wake tiga Ngai ho na ni arakumenyerera na mundu mothe menya mundu mothe meki mesaba magacokeria Ngai gatho ni undu wa undu ucio osenekaga kaklan not osenekaga le odeleka wesu we all right so much atugata watia kaklan murangeri all right tugacokeria gatho ni undu ucio by the way na atiriri akurikogonize bitu ni akwa tweta platform njega na tukamucokeria gatho tondu ni atoroga nima ogwo rĩcio twetagwo ta Carrie Prestige ndegene hakuhe ndimutandike tugacokeria gatho handu hothe ori muthi receive our greetings na nitukwendete muno na social media ciake ngwira yetagwo ta Carrie Prestige atiraria Carrie Prestige kuria mwena wa Facebook yes Carrie Prestige kuria mwena wa Twitter Carrie Prestige kuria kwa TikTok yeah exactly gina TikTok yani Instagram on Instagram ni Carrie Prestige akire kondo gwetha ta Carrie Prestige na kwira kambuni yake ni Pacific Wave TV USA no kindu kia mbere ni wega uka make sure no subscribe no channel no comment na gwerio mo the train by 25 friends reke hau nyambe njuge kaundu uga ongerora muno views aria matwiroragera ni ingi no wega ha tuikia passionate plea please ona mwantu irorera ungitwirora ucoke wage kuhutia kanyamu kale gakorogwo hale gatune kagengere kale gakorogwo hale gatune kandikitwo subscribe ona ungituhe views no wage gu subscribe hau ndungikorwo rigi tutingikorwo rigi tuteithikite muno nima uo turaguthaitha ubofie kau ka ready ucoke he kangi koigaga like na ko like kahano ni uria nguthiaga mundu eka uguo hindi ciothe riria twoka ona ndabatara gutinda akiririkanio akarehero notification igoka hua ocio agoka live atiriri na itanariganirwo ni kwenda kuga atiriri ungikorwo wi hau na no wende ringi ku ungienda biashara yaku imenyeke you see the thing is the good thing Karavision gaka gaito keroragirwo across the globe ogwo turauga atiriri mundu e Sri Lanka ni aratuona Uagadugu mundu e Kururampa Kazakhstan gine tago Kyrgyzstan kundu kuothe tureka atia tu tuothe twa stand ku ni tuonekaga tu stand tuothe na turia tuothe tureketina na tuothe Argentina China Cambodia acha ona Kenya Sofia Silvia Sofia ne kune Bulgaria Sierra Leone Bujumbura niku Haiti kule kora tumwandu kinya na kule kwa ati utanaiga nyingi tacokera huru kwa kire gituma ore heho gurekagire ina kwa riri kwa kuria oeruteire ngita kuria wetwa Kingston Jamaica ko ndigeriganirwo atiriri ni twiroragirwo kila mahali ugikwena biashara yaku hina no wende ku advertise na igwiri icio na mbora icio na house screen-ini tu SMS kana tume WhatsApp kana ku ujumbe wothe taru no ko ni mugunda yani urenda wendio ona ringi ni nduka ya kwendia nguo ona ya kwendia kiria kuria Kenya ni nyona ni kuri nyamu ciendagio cietagwo floater yani ukienda ku advertise floater
ukahauoe na mbewe ya WhatsApp ukahauone ukienda kuko ni muithikiri urendia ndo no kwa na mundu no muithikiri ya twetaga tene niram cieta wati ya black mamba ukiko wina kuhauna no urendia ri iyo namba hau ende itu cia twacieta komerera all right ukiko wina kagoti ri kare akona mehuna ha thutha ri no akamenya takarega produce ndikona kumwata muno tondu ni aririe kau ri urakimumenya na nurenda guka advertise gukendia ri ngina biacara ya tugoti tu ri no wega warane na ithu nigetha maundu makwa magikatia in short turagirwo across the globe ugiko wina biacara kana business na nurenda go partnership na ithu hena namba ci house screen yaku akaranaria na ithu maundu makwa magikatia magithiuria kogere ndungata cia ngeni mwandathima na muri andu arathima muno I like that ndenda kumuhe order imwe ena ndagathire tugeta maritwa na social media cito nigetha mundu wi haria ngikuria tanu ni nyonaga comments by the way andu makiuga I like Jamosho wa guitar keyboardist vocalist na ni na mutumia na iwaru mutumia guone ajia ginya ni ara kure US yona wera ni market kwa na wera na ni arenda kiria so let's do this tukwa jina our brother Favor thank you Gitago mwirore witu wa Pacific Waves television Seattle Gitago James Favor all social handles James Favor okay ndamugithia andu a Pacific Wave TV guko US Gitago Tabithuku Facebook Tabijeri TikTok Tabithuku YouTube Tabithuku na nidasho kirega the Grace twa Seattle kaho California riu ni aratirorera ogwo service tugire inbox on service yaku yes ucio mundu uri ngwiraga yes kioneki wao Mwangi yes ule wakioneki no tamutumia wekete ate ohano all right thank you very much mwirori wa Pacific Waves TV ngai witu akurathime ni tondu wa gututhikagiriria na turaguthaitha hindi yothe twathie on tafadhali onawe ciagira mundu ucio ki na ona wathie ugacoka ithuĩ riu ni ithu tondu ringi ngai ni aturathimite na iheo cia kuina uingire ku thiini wa social media citu ututeithie kwambarara ta riu ungithie kuria gwa Sami Kioneki official ni ugukora nyimbo ta icio cia Kioneki giciitagwo ni megucenjia rugano kigoco uthie hau usubscribe no like ucoke uthie Facebook kuria ukore mundu witagwo Sam Kioneki Vision ucionenie ume hau uthie kuria gundu gugwitwo TikTok ukore mundu witagwo Sami Kioneki at 254 Kioneki at 254 na kuria kwa mundu gwitwo Instagram ri kwa mundu gwitwo Instagram ri yes kundu githie ukore mundu gwitwo Sami wa Mwangi all right ulike usubscribe ngai ne ukurathima all right thank you so much riu ri ni tuwega tukima uko tutananirie na the big boss tumwitaga ta our guitarist ni tondu ndimwiraga he is the best na ngiuga guo you know what I mean ndigotinda ngikoria muno tupeleke utuambie majina social media and then we say the part short as we close our show mwiroreri wa Pacific Waves yes TV Seattle maritwa ni Robert Githenji ni Facebook YouTube Robert Guitarist mbarikiwe asante sana that's our guitarist ndari merio muno merio yake ko gitaini akunya gitari akunya no he mundu anjira ati karithi gakongoya go ni undu wake ni kurirwo riu nawe ni uria kainainaga ni mururumo wa gita atiriri ne all right thank you so much mwero igacokeria ngai ngatho ni undu wa ko tukinyanirie na hau tukinyanirie kumaria twanjani nayo gifidi na nginya rudona ni kirikiro gacokeria ngai ngatho ni tondu we mundu wa bata atiriri producer wa gifidi giki etagwo ta Sami Murioki nake muhaririria kana camera room anataka takaro sheri ni host wanyu jetagwo ta Innocent Falme ni parting shot na ndra kwirire thiko ici lazima tumalize na kitu unique sio zile tumezoea so let's do this I don't know our guys you are ready can we do this oh yeah twende kazi yes we are logging out by the way taking our back to TBT we are doing this yes mutikariga na go subscribe go share comment na ku invite on 5 friends ngala ko tukaswe hamwe tondu tugaga are hothe are na tatumashimanetia na kegeye ha so tuna part shot by the way yes eno etagwo track bonus track
Yesu ni Bwana. Ametitengeneza Yesu. Yesu ni Bwana. Ametulainisha Yesu. Yesu ni Bwana. Malaika wanaimba huko mbinguni. Yesu ni Bwana. Wanaimba wakisifu na kusujudu. Yesu ni Bwana. Yes. All right. Thank you so much. Gina kaida kau kage tukwa shamani agawa moro kurathima. Wiki ino